Marĩ na kĩmako kĩingĩ, aikari a Geta Bushi makorokete kwĩrorera matigari ma kĩrĩa kĩrarĩ gĩikaro gĩa famĩlĩ ĩmwe mwena ũcio ĩrĩa ĩrathirĩire mutino-ini wa mwaki. Arĩa maronire mwaki ũyũ magitarĩria igeria rĩao rĩa kũhonokia famĩlĩ ĩno, no marahotwo nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki ũcio. Ndaigua twana tũkĩrĩra na nĩ ngerire gũtũteithia, no nĩ kũremia tondũ ndiuma na kĩndũ gĩa kũrokia nyũmba ĩyo. Rĩrĩa thire nĩ njĩthire athuri arĩa manjĩtire nĩgetha moke tũrũkie tũgerie kana tũkũmateithia. Warĩkia kũhora tuona andũ arĩa mauma thĩinĩ, ũmwe gũkomete harĩa mũthuri ũcio, nake mũno wa twana uma haha mũrugi, na tuo twana tuma harĩa. Maria ararĩ bae Wangui ararĩ 3, kana karĩa kararĩ kanini kararĩ mĩeri 2 na nuthu. Nimamenereirie thirikari ya kaunti ya Nyandarua makiuga korwo nĩ maronire ũteithio wa ngari ya kũhoria mwaki nĩ mangĩrahonokirie andũ aya. Ona tuma na kĩndũ ta ngari ya gũthima mwaki rĩ, nĩ tũngĩgeririe ona kũhonokia mĩote ĩtatũ kana ona ũmwe, tondũ kĩu nĩkĩo kiuma kĩroto gitũ, kana tiguo ona twakũhonokia indo ciarĩ tũkĩhonokia ĩmwe, no rĩu tũtinahota tondũ maĩ tũgĩra mita 200 kuma haha rĩ. Fire fighting engine nĩ yagũrirwo na nĩ hĩndĩ ĩrenda gũkinya nĩguo ĩteithie thirikari kũhota kũhũrana na mĩaki ĩno ĩkoretwo kuo. Borithi nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria wa kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩracũngĩrĩirie mũtino ũyũ, rĩrĩ mĩĩrĩ ya andũ aya ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya JM All Kalau. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.